Ati nenda kuforward da forward to aratumite namba ini ya Terezo. Ongirora ri ni ngukwira kanio. Message ndananyarikira tayo. Niko ndigatiriri kurora tu ya muraritie nake ri ndona namba ni ya UK ngumenya niwe. Kede mwe juga jekirwa na be. Tuambie tukiingia. Shanza. Oja tuambie. Okay. Kuikireta mute. Mwiroreri thengio ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ maya. Thengio ni undu wa gwetha mahinda ma kunyitanĩra na ithuĩ mĩarahũko ya ũmũthĩ kũrĩ andũ aingĩ njũĩ me ũtukũ, and therefore ni mari catch up na ithuĩ maybe later. Wanatweka ũrĩa nĩ marĩ catch up na ithuĩ baadaye wanatwa magĩũkĩra. So karibuni sana harĩa ho na gĩtwĩrorera mũrĩ na tũgacokia ngatho be ora twĩrorera mahinda-inĩ maya. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩrĩ hamwe na ithuĩ. Ũyũ ũrũgamĩte haha nĩ Isaac na twĩ kwa Hiram mũciĩ. Mwana ũrĩa ũngĩ twĩra producer no nginya onanie kĩrĩa ndagweta nĩgetha tũthiĩ na mũtaratara. Mwana ũrĩa ũngĩ twĩna Shikodio kile gĩtũmĩte ikare kũraihu na nĩwe ũroraga mwana. Nĩkĩ ũratheka? Ũbatiĩ gũkorwo haha tondũ nĩwe mũrori wa Isaac. No nginya tu update. Haya, twĩna ndagĩtarĩ mwena ũrĩa. Ndagĩtarĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũhe kana tũkĩmũ engage nĩgetha twĩre maingĩ megiĩ Isaac. Koguo Shiko kana mama Emmanuel na kĩarĩ haha nĩ akoragetwo brief tondũ nĩwe akoretwo arĩ part and parcel ya andũ arĩa makĩroraga Isaac on a daily basis, na koguo no njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahota hihi ku-update Isaac. Koguo ũramuona ndĩreciria thaa ici ena kiro nyingĩ no anga maybe 40 to 50 nĩguo maybe 45 kilo 45 na rĩa mũico twamuonete arĩ na kilo hakuhĩ 70. In fact arĩ mũtungu gũkĩra mũno kwanja nginya kũmuoya kwarĩ thĩna. That means hatigĩkoretwo hakĩrĩ hahũthũ no nĩ tũkũmenya maũndũ macio mothe. Koguo we aroka ndakũheo ĩta updates nĩgetha ũmenye tũkĩrĩ haha na gĩtũmi gĩa gũkorwo Isaac ndakoretwo akĩigua wega.
nĩ njũĩ andũ aingĩ mena ciũria nyingĩ mũno makĩria ona ithuĩ tũrarĩ o nacio na ndikwenda gũkorwo na ciũria nyingĩ mũno na nĩkĩo tũkĩrĩ haha gũkorwo tũgĩcicokia mahinda-inĩ maya. Koguo arĩa maroka karibuni sana nĩgetha tũhote kũheana very quick update ĩgiĩ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩthĩnia mũndũ gwĩtwo Isaac, na nĩgetha moving forward tumenye nĩ atĩa tũgwĩka kana nĩkĩ tũgwĩka nĩgetha ikinya rĩu rĩngĩ tũgũkinyũkia rĩa kũhota kũrescue mũndũ gwĩtwo mwe wa Isaac. We also thank God tondũ gũkorwo na mwana to wĩ 25 years na ũndũ ũyũ wamũnyitire na mĩaka nina ena mĩaka ena 4 years 204 nĩ kuga nĩ atĩkĩirwo kĩa mĩaka mĩingĩ. Koguo nĩ kũgeria kũnene kũrĩ andũ arĩa mamũroraga na arĩa maikaraga nake, and therefore we thank God tondũ tiga nĩ tũmathĩna hitho tũtũ tũgĩũka tuthiĩte wega mũno makĩria, and ngacokia ngatho still tondũ mathĩna maya tũkoretwo tũkĩhũrana namo mũno na nĩ homa na rĩngĩ kĩndũ ta kĩbaba gũkorwo rĩngĩ nĩ kĩa exit. So we thank God tondũ Ngai tũnamũkuhira mũgwenda wambe ũgeithie andũ na ũgĩmekĩre introduction nĩgetha makĩmenye mũndũ mũgeni hihi ũratwĩrora mũthenya wa mũthĩ amenye nĩkĩĩ gĩgĩthiĩ na mbere. Okay, ndamugeithia mahinda maya ma mĩaraho eroreri a Barũthi wa Thayũ TV. Mwĩre Ngai witũ nĩ akoretwo mwĩhokeku harĩ niĩ na hamwe na bamĩrĩ yakwa gũkuma ihinda rĩrĩa twĩrĩgaine. Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Hiram Njoroge wa Kamau na niĩ nĩ niĩ brother ya Isaac. Isaac etagwo Isaac Mwangi Kamau. Isaac nĩ mwana wa kana gwitũ tondũ niĩ ndĩ wa kerĩ. Isaac nĩ anyitirwo nĩ mũrimũ wa meningitis grade kĩndũ 204 na kuma hau Isaac nĩho atwarwo thibitarĩ akĩrwo ena mũrimũ wa meningitis. After 2 weeks Isaac nĩ orire maitho, kĩũra kwaria na kũigua. Kuma hau after kĩndũ 6 months my mom nĩ merĩtwo nĩ mekuona change ĩrĩa yokire nĩ ya kwambia kũgũa mũrimũ wa kĩbaba. Rĩu kuma hau tũkoretwo twĩ gathabarĩ-inĩ na Isaac nginya 2014 after my mom gũkua tondũ nĩguo my mom akuire nake my dad akuĩte 2006. Rĩu after 2014 my mom gũkua Isaac nĩ arwarire kĩrwara throat cancer na hau nĩ amũhinyĩrĩirie mũno, nĩ aremirwo nĩ gũthiĩ na magũrũ. Isaac nĩ athiaga na magũrũ 2014 na rĩrĩa aremirwo nĩ gũthiĩ na magũrũ ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩyo makĩmũthondeka kũrĩa Naivasha tondũ ndakĩoneka nginya mĩkiha ya gũthecwo cindano. Nĩ athecirwo cindano cia gũkũ ciero igĩtheca nerves igĩkua. Rĩu nĩ ngoretwo ngĩcokeria Ngai ngatho o kuma ihinda rĩu tondũ nĩ agĩtwarirwo na mbere agĩthondekagwo throat cancer na igĩthira. Nĩ ngoretwo ngĩcokeria Ngai ngatho na kũrĩ o ũguo tondũ Isaac kuma 2015 kĩndũ mweri wa wetatũ ũguo Isaac ndarĩ athumbũra na mũrimũ nginya haha tũkinyĩte. Rĩu maybe angĩrakorirwo nĩ rĩngĩ homa rĩngĩ ũguo anyitagwo nĩ mũrimũ ũcio wa kĩbaba akang'ang'athara just that. No rĩu ihinda rĩrĩ nĩ akoretwo he haritũ harĩ niĩ tondũ nginya gũkoma ndikomaga. Ingĩhoya Ngai witũ mũhoere mũno tondũ nĩ ngoretwo ndĩna ihinda iritũ na mũndũ ũrĩa ũngĩmenya ũhoro ũcio nĩ ndagĩtarĩ haha. Nĩ ngoretwo ndĩna ihinda iritũ niĩ ona ndirĩ ndona ũguo. Mwana ũyũ araraga akĩrĩra kugĩrĩria. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩracokeria Ngai ngatho, Isaac handũ haramũgia kana handũ araigua hena thĩna nĩ noticeagi na kwambĩrĩria kũgũa, yani kũng'ang'athara. Andũ aingĩ aciari aingĩ mena ciana cina mawathe na rĩngĩ mwana nĩ agũaga nĩ arĩ mũrimũ wa kĩbaba nĩ ma-understandagi mamenya mwana wake ena thĩna through kwambĩrĩria kũ-converse. Rĩu Isaac ihinda rĩrĩ niĩ ona ndĩracokeria Ngai ngatho mũno atĩ ndara-converse-agi
tondu korwo ni ara conversagi ni uhoro ungi tungirauga no korwo na ngiri ICU no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha ti hinda rĩu rĩothe onoguo haha rĩ ndara converse ona ndirĩ ndĩrona ngera Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kũrĩ maũndũ mothe tondu Ngai witũ ekaga wega na uru rĩrĩa aregocithia na nĩ nyonete Ngai tondu taru guoko gũkũ iyo kwari kuibu undu kwahana ta kungitũrĩka rĩrĩa ndokĩrire thaa 9 cia ũtukũ tondu nĩ agambaga ndokĩrire rĩrĩa ndakorire guoko ndetire wa Kamau rĩu nĩwe Ciko ngĩkĩũka tũgĩũka ngĩmwĩra rora guoko ũrĩa kũhana ngĩcirĩria hũrĩre barothi ngĩona nĩ ũtukũ mũno ndikũmũhũrĩra ndanyitire guoko kũu ngĩkũhoera na reke ndĩmwĩre nĩ mũrona kuma iyo Isaac ndakoretwo atĩ akĩgamba kĩũndũ kĩrĩa aragambaga ũtukũ kana hingo ciothe aragamba kĩũndũ weird ona no uge mwana ũyũ no tondu ona kũrĩ hĩndĩ wa Kamau aranjĩrĩte ũũ ti Isaac ũragamba harĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ wake ngamwĩra aca nĩ ruo araigua rĩu kuma hĩndĩ ĩyo Isaac ndakoretwo akĩgamba ngera Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no kaĩ ti hahũthũ na reke ndĩmwĩre tondu barothi reke ngwĩre ĩno Kenya Ngai witũ nĩ ekũrekereria mbara nditũ mũno nĩ andũ kwaga tha nĩ andũ kũnyararana na ti kũnyarara mũndũ aragũcambia na wathe waku mũndũ akira ona taru ona kũrĩ ni barothi nĩ harĩ itarĩ ndakwĩra haha nona haha ũguo twĩroreirwo harĩ atumia atatũ mananumithania na ithaka hari umwe ũnginyagira muno endaga kumenya ũrĩa tũraikara na mutumia ũcio ona ndiramwarĩria akanjarĩria mĩario mĩũru nditindanagira nake okay reke ndĩmwĩre aciari arĩa tũrĩ ciana ta ici cina mawathe nĩ ithuĩ tũĩ ruo rũrĩa tũgeragĩra ngoro-inĩ citũ hatirĩ mũndũ ũngĩhota gũtarĩria no mũndũ tondu nĩona mũndũ ũyũ arenda ũmuhe more about you nĩgetha kũmenya gathĩna gaku ambie gũgũchongoa na rĩu niĩ tondu nĩ ndĩkĩrĩkirie kũmenya ũguo rĩ niĩ ndigagĩra mũndũ Ngai rĩu ũndũ ũrĩa niĩ ngwenda kwĩra Kenya kana mũndũ wothe ũtwĩroreire haha ndũkanagerie kwĩji-compare kana kũgeria kwaria ũru wĩgiĩ mũndũ wĩna wathe kana family na mwana wĩna wathe tondu Ngai witũ nĩwe ũheanaga na nĩwe wĩimanaga niĩ hakwa ningĩcokeria Ngai ngatho tondu Isaac ũguo Ngai amũtuire aciarĩtwo mwana mũgima Ngai ekire kwenda thĩna nĩwe gomaririkania aciarĩtwo mwana mũgima tarĩ na wathe ona hanini ndarĩ na wathe Isaac ndarĩ handũ arĩ na wathe arwarire wa mĩaka 4 rĩu koguo rĩrĩa nguona mũndũ ta reaction tũngĩ ndĩronete TikTok rĩ tũrandurire nginya ndĩraita maithori ndĩroria mũndũ ũrĩa ũreka ũguo rĩ nĩoĩ mũciari ũrĩa wĩna mwana wĩna wathe marĩa ageragĩra arĩraga ũtukũ na mũthenya mũciari ũcio maũndũ marĩa ageragĩra kũnyararwo nĩ andũ ta rĩu nona barothi na nĩ ndĩenda mũno nĩ ndĩenda mũno tũkorwo twĩna ka group ka rĩrĩ ka andũ arĩa mena mawathe ũmathikĩrĩrie magĩkũhe rũgano nona rũgano rũrũ rwakwa ũrĩa family ũrĩa matũtengire family nyingĩ 100% arĩa mena ciana cina mawathe gũtirĩ mũndũ ũkoragwo atĩ na mũndũ wao na hathutha mũnyitagĩrĩra aca monaga family nyingĩ mona mwana kũndũ kwĩna mwana wĩna wathe makauga kiu nĩ kĩrumi kana makauga gũkũ gwitũ tũciciaraga cionje ũguo nĩguo rango injiri ikoragwo mĩciĩ mĩingĩ rĩu koguo we wĩ mũndũ ũmenye waonje nĩ ũkaga ona mũndũ e mũgima ona kana ũgaciara mwana e mũgima akinya ona no egũkinya mĩaka 30 agatuĩka kĩonje na ũndũ wothe mũndũ ekaga egũkũ thĩ na Ngai ihinda rĩrĩ ndaraikara atĩ gũka atĩ kũrĩhĩria Ngai aroka atĩ the right time rĩngĩ no wega andũ mamenye atĩ ndĩronire makĩgeria kũmũk brother kana mwana wa Raila Odinga ta imagine mageka challenge TikTok which is very unfortunate tondu andũ matiũĩ atĩ ona nĩ wonaga accident no gatũra wheelchair-inĩ ndũ aciarĩtwo na wathe no ũgekĩrwo wathe nĩ accident ta imagine koguo no wega andũ mamenye na makorwo na tha na makorwo na ũmũndũ tondu maũndũ mamwe ti mega na hanini rĩu koguo na njoke njuge nĩ mĩaka 5 in fact
undu urahanekire exactly 5 years twacemanirie na hira mu mweri wa 10 mweri 20 kwa mweri todi twacemanirie mweri 18 mweri 18 kuma hau video wamirekereirie mweri 20 riu hau niho ndaraga atiriri rugano haria rwambiriirie andu kurumenya 20th October 2020 na kindu iki Isaac kiracokire oguo nguririkana mweri 20 noguo twagicamanirie na it is 5 years kuma riria twambanirie nao ndienda amurekia tutoire na inyue na ngacokeria Ngai ngatho tondu ndiendaga kunoga kana kuritoherwo ne ngenaga tondu ndi muroraga IDV kiria inyue na mundu gwitwa ina na ngwicirie tutini na gathi kuigiria ta hurire na keno arathi na mbere wega ndira hope mwaka uyu nginya gukorwa kirikiriria guthoma no riu ri above all uhoro wigie Isaac maybe no nyende tutaririe hani kamwe tu ndagitari ni akoretwo akimwika therapy tuko tukimuriha therapy kuma riria kuma hindi otoberirie uhoro wa Isaac no nyende hasa utwire thina wa Isaac kana what do you call them the signs na tondu turambirie kuona urona ndari sawa nigetha ndagitari ni gucoka twire thina ucio ungiko wiki Isaac ri thina wake ri wambiriirie wa kuimba moko wambiriria riri I think in mweri 26 mweri wa kenda hindi no ndagitari twari kuria na kiria German House hindi ria thiete kuhurwo mbica ya mutwe ya CT scan ya skull itio ahuragwo riu muthenya ucio ri niho thina ucio waumireire tondu tungiringithania mbere yo ndagitari Isaac no ngaimbaga moko acha ndaimbaga haha thiria agithecwo cindano ria ndagitari no kumiririkana thina waumeire ha eta mutu atiriri hindi one gatu mutu thibitari ri nikigiekite nigetha tu suggest atoro thibitari ni riri wathiete atiriri ni gukororaga uria kororaga akiria karuta ikorora na tukone na thina wa githuri okay riu hau niho mathira makiuga atiriri tondu matio nikiri ahurwo scan ya mwiri na gikwo test yetagwo atiri ya mumero ndagitari siko nyamu icio ciiko zero woga ndugiciguthukira tuko tu specific thina mbere ni gukana riu ri thina wa moko ni nyonaga waumireire hau tondu cindano ria athe ni ari na thina wa moko agithie ku aca ai na thina wa tu wa gukorora riu thina wa moko ri wambiriria haha aria twakorire guku gwa scan ri ni wega mundu akaragia kiria ki ngoro nigetha gikahotana aria twakorire kuu ri ni tumiana na tuiritu hatie na mundu ndigiuga taruo na ndagitari no arorire aria mekaga tu maundu tu ni tumiana na tuiritu hatie na mundu uhigiriire kana kuhando mundu ni ana kea nini na iritu riu ni mokire makimwikira cindano eyo na magicoka magithie mathie ri magitiga makia macini hare na ningirwo nyite moko ha macini ni arurumirio no macini ino irarurumirio na kuria rumu iria mari riu ndageria kumeka ugicicio-ini guoko kuimbirio macini no kugambera gamba ni ndambindirwo ndimicomoranie ni tondu guoko ni kuimbire na yaimbirie nginya ukiona mikiha ni teraruga nja what could be the problem no ni juda itaine gutwira kahi ni magwikira magikira ndawa haria mukihota kirikana ndungimenya ni ngigeria ri kuga ri mikiha ya Isaac ri ni miceke na tondu ni miceke ri wikirwo kahora riu ari mathire mahinguriire na volume iguru ni nyona hindi mundu ekirwo kindu na ndawa ri ekiragwo tu kahora tondu na no to igikuraga igikina speed yo riu hau niho tukuona thina taumeire tarehe tiama ono ne bisha okay ya githuri okay CT scan chest I think it's here. No report cia ngwicira cia hau
Rĩu nĩ ngĩrora rĩ thĩna wake rĩ nĩ ta waumĩire hau. Haya rĩu nĩ wona kĩũndũ kĩu nĩ wa addressire mwĩ kũu? Nĩ ndageririe kũmoria makĩnjĩra atĩ ndarĩ na thĩna na ngĩra ndagĩtarĩ akĩmoria mamwĩrire atĩ hatirĩ na thĩna bora mahute atĩ guoko kũu kũhutahutio na tũmaĩ tũhiũ tũraru nĩ gũkũimbũka. Guoko nĩ gwokire gũikara hakuhĩ wiki ng'ima gũtekũimbũka. Rĩu kuma hau moko mambĩrĩria thĩna hau mambĩte makaimba merĩ nginya gũkũ kũngĩ gũtarĩ kũhutia. And I think ndagĩtarĩ mũthenya ũcio rĩ nĩ mageretie guoko gũkũ kũngĩ kũruta cindano. Ngwĩciria kũu nĩ kũmambĩrĩirie nakwo. Meciritĩre-inĩ nĩ aingĩra rĩ ĩkwo ndaingĩrĩte. Cikota bothi harĩ ndagĩtarĩ oke haha nĩgetha tũhote kũhũthĩra mic. Cokeria rĩ ndawa rĩ yathire. Maybe nĩ ũgũcokera ũguo nĩgetha rĩrĩ ũcokere na waka. Nyita hau no kanyite. Okay. So warĩ kuo hĩndĩ ĩyo Isaac atwarirwo? Ndarĩ kuo na harĩ test ciganona oro harĩ mbica ciganona gĩkũhũrwo na harĩ ndawa yarĩ ĩkĩrwo mbere agĩcoka kũhũrwo mbica. Harĩ test ya kana mbica ya mũmero mamĩtaga endoscopy na still nĩ mendaga scan ya gĩthũri. Rĩu ndagĩtarĩ ekĩra acaria raini akĩona ta amĩona na akĩririci ndawa nĩgetha rĩu ĩkĩingĩ thĩinĩ wa system. Unfortunately raini ĩyo nĩtetonekete wega koguo ndawa handũ wa gũthiĩ mũkiha-inĩ rĩ yathire nyama-inĩ tissue-inĩ na immediately makĩmĩstop na magĩka atĩ magĩcaria raini mwena ũngĩ na magĩkĩmĩona. So nĩ twakĩendire gũkĩmenya nao ũhoro wa ndawa ĩyo third part ya ĩyo ndawa no igua nĩ athiĩ tissue-inĩ nĩ athiĩ nyama-inĩ. Magĩtwĩrire ndawa ti harmful koguo athiĩ massage kidogo nĩ akũgĩa na relief na ũhoro ũcio nĩ ũgĩka atĩ nĩ ũgũthira. Marĩ andũ anini ũguo hira mwaroiga? Well ndingĩenda kuga matiarĩ experienced tondũ kĩrĩa kĩrĩ ho rĩ guoko gwake rĩ raini kĩrĩa mĩkiha ndĩonekaga na kũu kwarĩ na thĩna gũcaria. Reke njuge no bahati mbaya tondũ ndingĩciria no makorwo na andũ matarĩ experienced na specialist arĩa marakĩndiru nao nĩ andũ makĩrĩ na ũgĩ mũingĩ koguo no matingĩenda andũ maramareti down. No tuge rĩngĩ nĩ bahati mbaya tondũ cindano nĩ yaingĩrĩte no gwakinya nĩ kũririci ndawa nĩo mariarecire cindano ĩno ndĩrathiĩ mũkiha-inĩ na njĩra njega. Nyonaga ũngĩharũkia cindano rĩ he ũndũ wambaga kũgucia thakame nĩgetha wone kana nĩragucia before release ndawa. Nĩagucirie no problem kũrĩa booster action yokire nĩgetha gũtuĩke ndawa ndĩneka atĩ rĩu ũcio nĩguo ũrĩa ũkĩrigaga na still tũgakĩona it is some time gwĩcia nĩ hakuhĩ 6 months nĩ hakuhĩ 6 months ngakĩrigwo nĩkĩona korwo hihi ndawa nĩyo ĩrakĩreact-rĩ no kahinda kau nĩ karaihu tondũ ingĩciria korwo kwarĩ na rĩngĩ reaction nĩ ũndũ wa ndawa ĩkorwo yakĩrĩ na ka side effect probably o haha kĩambĩrĩria-inĩ nĩ tũngĩonire tondũ ndĩrona nyamũ ici nĩ cia mweri wa ĩtatũ. Yes. Na thaa ici twĩ mweri wa 10. Twĩ mweri wa 10. Ndũngĩ expect atĩ ci react after 6 months. After 6 months. Ningĩ cingĩ react after 1 month or 2.
Yes. Nĩguo ingĩciria nĩguo ndĩrendaga ĩkĩo igũre ngĩ request athiĩ thibitarĩ nene medical hospital mwĩrĩ nĩ wĩriataga rĩngĩ nĩ gũkinya handũ kambia kũreact nĩ ũndũ wa rĩngĩ hormones na kĩ no ambĩrĩrie kũreact autoimmune, you know, guo wenye wambĩrĩrie kũreact kwĩna gathĩna kangĩkorwo karĩ thĩinĩ waguo rĩu nĩguo twendaga kũmenya nao tondũ nĩambĩrĩria kũgĩa na matũra ruptures ũrĩa mũndũ aitagĩrĩrio maĩ mahiũ ũkagĩa na maĩ then magĩtũrĩka rĩ magatuĩka kĩronda na tondũ ti maĩ mahiũ na gũtigĩrĩ kĩndũ akĩrĩte atĩ rĩngĩ nĩ allergy reaction na guoko kũu kũraimba rĩ nĩ twendaga kũmenya exactly what could be happening tondũ ti kawaida ndirĩ ndona behave ũguo na nĩkĩo tũrendaga heke kũngĩhoteka hagĩe na uchunguzi wa kũmenyeka nĩkĩ kĩrĩ thĩinĩ wa thakame hihi kĩngĩkorwo kĩngĩtũma akorwo akĩreact ũguo tondũ warora arareact guoko kwa left ona guoko kwa left rĩ na kũgũrũ kwa left nĩcio irareact guoko kwa left na kũgũrũ kwa left yes ĩno nĩ mbica yake ĩyo nĩ ya mũmero okay yes ũkĩoneka andũ ina thĩna yes haya okay fine nĩ njĩra no tũgũbatara gwĩka kĩrĩa scan ĩngĩ yes nĩgetha tũmenye thĩna ũcio thiĩte na mbere maybe my question is yes after mwathiĩ tondũ hĩndĩ ĩyo thĩna warĩ gĩthũri rĩ yes na nĩ njĩra hira mũtwĩre rĩ thĩna ũcio nĩ mwaheirwo ndawa nĩ twaheirwo ndawa haya nĩ wambirie ũkĩehera thĩna ũcio nĩ gũcoka ũracokire nĩ gũcoka ũracokire the same okay na ũracoka rĩu kwanza wĩ worse than yeah so twanjĩra atĩrĩ ndagĩtarĩ so far tũrahandũ maũndũ maigana now kũrĩ thĩna ũrĩa akoretwo naguo wa kũgwa kĩbaba epilepsy na rĩu nĩ akoretwo arĩ na no cio nĩ akĩnyuagĩra ndawa koguo cio anyuagĩra ndawa ũcio nĩ manage no ndaragwa nĩ manage na rĩu mĩrĩre nĩ slowed down tũtirakĩmenya kana nĩgetha mũndũ oime kilo 70 oke 45 rĩ mwana ũcio sawa kweli Isaac kũmuoya ha kũrarĩ wĩra mũthenya ũngĩ nĩ ũndũ wa ũritũ ũrĩa arĩ naguo kũmũkora na kilo 40 to 45 rĩ it is so alarming na mwana ũcio no arakĩrĩaga nĩ kuga he kĩndũ kĩranyua irio ici ciake kana gĩkarĩrĩ for some time a few months kuma hĩndĩ ĩrĩa twetete ndagĩtarĩ gũkũ rĩ mĩrĩre yake nĩ aciroire down rĩu nĩkĩo twendaga kũmenya atĩrĩrĩ either mũmera ũyũ na nda na thakame tondũ ũhoro wa kũreact gũtuĩke rĩu nĩambĩrĩria kũgĩa na matũra ĩtarĩ boil ruptures icio igacoka igeka atĩ ti kawaida na nĩkĩo tũrakĩenda kũmenya thĩna ũyũ exactly nĩ ũrĩkũ gĩthimo thakame na gĩkwo thorough investigation tondũ ũcio nĩ thĩna ũrĩ thĩinĩ wa thakame and kaũndũ kangĩ unique karĩ ndona ũhoro ũcio tũrĩ left guoko kwa left na kũgũrũ kwa left ena ironda mwana ũrĩa ũngĩ wa right nginya gũtũ no gũtũ kwa left mato nĩ merĩ okay no it is more pronounced guoko kwa left na kũgũrũ kwa left moko kwĩna thĩna ũcio yes nĩ tũni ndona ironda icio ndariga gũka mwacinire mwana na maĩ mahiũ ũndũ ũcio ndandigwa maki na to make the matter worse yes to make the matter worse Isaac ironda icio itaumĩrire atĩ tuge tikiumĩra mũthenya fulani ciaumĩrire Thursday no ĩrahetũkire after cikwa gĩthambia Isaac na akĩmũprepare rĩu nĩgetha ndagĩtarĩ agĩũke nĩguo athire gũkora agĩkora maronda
ukarigwo atiriri ironda ici iraumira ikakiumira within ta mathaa merĩ nĩ ironda cia mũthemba ũrĩkũ ona nginya ũkaigua ta ũngĩgũrũka tondũ haha no Ngai tu baruthi tondũ otoguo waigua Hira Mwakiuga Cikũ akĩmũthambia rũcinĩ arĩ mwega no ndoka rĩ nĩ ndaria icire kwĩna moko macio mena kĩrĩa matũra macio na ngĩkũmũria ironda nditũ we ti kĩronda ũguo nĩ kĩronda kĩnene ũria atĩrĩrĩ baruthi kĩrĩa ũngĩrigwo atĩrĩrĩ ona korwo nĩ bed so yumagĩra mũno gũkũ mũndũ ũrĩa ũrakoma mũno no nyamũ ici iraumĩra guoko na haha mũthirimo-inĩ nau nĩho gĩatũmire twathiĩ kũrĩa Ruiru level 4 ndegane na idea ya kuga atĩ nĩ bed sores ona niĩ nĩ ndareganire nacio piũ na ngĩigua thamiri nĩ ona korwo nĩ kuma oimaga cio angĩakiumire tene mũno tondũ nĩ agĩkomete ihinda iraya very sure no bed sores rĩ kũrĩ part twĩtaga pressure areas areas iria ibeaga weight hĩndĩ mũndũ etoro like now harĩ ciande na njikarĩro na probably kũrĩa tũthũngwa-inĩ sure you see kana area iria kũrĩ mũndũ ũrataga gwĩkoma na mũgongo ũrĩa ũrakoma na mwena no ũkoreheria kĩande-inĩ na mwena ũcio akomete naguo rĩu rĩ ti bed sore tondũ moko me free akomete atĩa kana atĩa na ona korwo nĩ akũrĩ hĩndĩ akũmakomera rĩ it is not too much tondũ nĩ arĩ kĩgarũra kana nĩ akũgarũrwo na magĩkorwo me free koguo na ona kũrĩa marakĩgĩa rĩ nginya rũhĩ rĩ rũhĩ no gũgĩkorwo rũhĩ kĩrĩa rũhĩ so much in touch with the kĩrĩa bed nginya kũndũ kũkĩgĩa bed so koguo rĩ nĩ kĩndũ kĩrĩ thĩinĩ wa thakame but not bed so tondũ ningĩ harĩa mũthirimo rĩ mũthirimo nĩ hena kĩronda mũthirimo gũtirĩ handũ na mũthirimo gũtirĩ handũ rahutania na ũrĩrĩ koguo argument ya ũhoro wa bed so that one is out okay so rĩu ndagĩtarĩ with your advice yes what is the way forward nĩ twathire Ruiru level 4 yes agĩthimwo thakame na okay well ndietĩkanirie nao biũ tondũ one Kiambu nĩ kũgometwo koguo mandagĩtarĩ marĩa mekuo rĩ onamo mararia ũguo no akiuga nĩ sawa Jesu nĩ mwega magĩtwarĩire nginya ũrigagwo ũkĩhĩtirie nĩ kũrwara but tũtikĩmatuagĩra tondũ nĩ their line of duty so mũno akĩaria ũrĩa kwenda their line of duty however ndĩreciria we still need to do CT scan ndĩreciria ũndũ ũmwe haya tũigue woni wa niĩ woni wakwa rĩ haha baruthi before twĩkĩte maũndũ mothe rĩ Isaac nĩ ekwenda acokerwo mbica ya Miriam Mswaro nĩyo ndĩraria ũguo ngwaragia ũhoro wa ĩno ya mũrĩre tondũ ingĩringithania na harĩa kabere hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũrwaru rĩ behavior tingĩ no ici nĩyo ngugaga tondũ thĩna ũrĩa mũnene tũramenya thaa ici rĩ nĩ mũmero wĩ haha ũguo nĩkĩo ndaiga ambe kũmbica ndauga CT scan whether nĩ MRI kana CT scan kana X-ray rĩ nĩ megũtũa device however ona tũkĩ-advise-agwo tũmenye previously nĩ mũigĩte 2014 yarĩ na throat cancer tũtirenda kũ-assume nĩyo but we cannot be ignorant so nĩ wega nginya ndagĩtarĩ arĩa mekũmũrora mamenye history ya mũmero ũcio nĩgetha ekwo thorough check up nĩgetha tũmenye ndagĩtarĩ kana hihi thĩna ũcio wothe wa ironda ici iroimĩra rĩ umanĩte na thĩna ũcio wĩ mũmero kana hihi mathĩna maya merĩ me kando nĩ tondũ reke ngwĩre baruthi sometimes gũkorwo wĩna thĩna ta ũcio maybe sometimes ndagĩtarĩ mathiaga makamenya thĩna makahitha mũrwaru tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩyo 2014
ndagĩtarĩ kũrĩa Naivasha level 5 nĩ maugire atĩrĩrĩ Isaac athi ahũrwo mbica ya Bariam Mswaru na ahũrĩirwo Medihill kũrĩa Naikuru na ahũrĩrwo Naikuru rĩrĩa yokire rĩ nĩ athomithwo nĩ ndagĩtarĩ mũnene wa kũu wa ihinda rĩu ndikũmũgweta na ko ndanamũgweta na hau kabere na rĩrĩa amĩthomire augire ndĩrĩ na thĩna nĩ tũmaĩ twaitĩkĩire nĩ twagĩthire ũguo ndagĩtarĩ rĩrĩa ciagomire rĩ tũkĩrwo tũgacoka mweri wabuatĩte rĩ rĩrĩa mathire kũhe ribaro ya Naikuru PGH ngĩrega ngĩmera ngũthiĩ Kĩjabi ndathire ona document ciakwa ngĩthiĩ ngĩra ndagĩtarĩ thĩna wa mwana ũrĩa ũtariĩ ndagĩtarĩ manjũririe atĩrĩ na nĩ arĩa ahũrwo mbica ĩno ya Bariam Mswaru ngĩmera nĩ arĩa ahũrwo makĩnjũria ĩha ngĩmonia makĩnjĩra na thĩna ũrakĩoneka haha niĩ ngĩmera kũrĩa nderirwo atĩrĩrĩ thĩna wa mwana rĩ hatirĩ ũroneka haha nĩ tũmaĩ twaitĩkĩire ndagĩtarĩ ũcio anjokeirie atĩrĩrĩ akĩnjĩra na angĩkorwo nĩ kwenda gwĩtĩkia rĩ nĩ tũkũmũcokera mbica ĩngĩ na agĩthiĩ agĩcokerwo mbica na thĩna ũkiuma the same harĩa haya tuoka ku update ino tondu mwana uyu no wanyu Isaac no wanyu Isaac nĩ mwe kũrĩa mwamũrutire kũrĩa Naivasha na mũgĩũka mũkĩmakĩra mũciĩ ũyũ mũthaka mũno makĩria ũrĩa maikara nginya ũmũthĩ ũyũ hira muona agetha maũndũ marĩa mangĩ ethaga mbeca cia irio na hihi cia gũthomithia kairĩtu gaka kao na nĩnjũĩ Isaac nake mũndũ gwĩtwo Kamau nake nĩ ũkĩingĩra cukuru koguo rĩu oingĩrire tene ona aingĩrire cukuru koguo mũndũ gwĩtwo Hiram amakagio rĩu no irio na maũndũ tũu maina no wĩna mwana ta ũyũ na noigua nĩ tũrehaga ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa therapy koguo pressure rĩu Isaac akorwo nayo kana mũndũ gwĩtwo Hiram no kĩrĩa mũndũ ta Isaac arĩrĩa na famĩlĩ yake kĩrĩa rĩrĩa koguo ti kuga atĩ hatirĩ nditi tondũ mwana ta ũyũ menye ndũngĩmwĩra atĩ bũrũri nĩ ũikaire ona ndoĩ ũguo Isaac oĩ nĩ arĩrĩa na nĩ arĩnyua at some point ndĩrecirĩtie kana hihi nĩ ng'aragu mwana ũyũ nĩkĩo agũithia weight niũ niĩ ona kwanja niĩ ũndũ ũrĩa ũrangia mũno tondũ gĩa kũrĩa gĩtikĩagaga woi andũ aitũ niĩ ngĩhoya tu o haha hamĩrĩre tu baruthi ningĩ kwĩra ma niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrangia ona meciria-inĩ makwa hamũrĩre tu koguo arorwo na gĩthũri yes o hau tu niĩ hau nĩ hakũtũmĩte ona ndĩrakira thaa ingĩ ũguo ndamwĩciria ngaigua mũtwe wagamba ka ũguo nĩ kũmaka tondũ ndarigwo atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ ekwaga gũcoka harĩa arĩ Ngai no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ndĩrehoka na ngerĩgĩrĩra Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwerũ na nĩkĩo gĩatũma ngwete ũhoro ũcio wa throat cancer ya 2014 nĩgetha nginya ndagĩtarĩ nĩ ekũhota gũtũ advise accordingly tondũ that is a very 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 key thing tutangĩhota ku assume tondũ mũndũ wothe anaremwo nĩ kũrĩa mũndũ ũcio nĩ atoragio nginya nĩ immunity tondũ ũmenye irio nĩ ihũraga pati nene mũno makĩria ya mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩũka mwĩrĩ na ndiũĩ kana nĩ ndagĩtarĩ nĩ wega no nĩ tũnjũĩ tũgũkĩũria ũhoro wĩgiĩ Isaac kũheo supplement tũtarĩ ũguo atarahota kũrĩa it is very risky gũkorwo mwĩrĩ wake wahota gũtuĩka weak na tũmĩrimũ tũingĩ twahota kwĩyumĩria nĩ ũndũ wake kũremwo nĩ kũrĩa koguo na tũkĩgeragia gwetha anja ya mũmero nĩ tũbataire kũrikomenderwo supplement iria batiĩ kũheo nĩgetha ikorwo ikĩrũgamĩrĩra pati nene ya kĩrĩa angĩhota kũrĩa kana unaona atĩa nĩ wega na tuge diet yake nĩ agĩthe kũ boost ile supplement icio ona nginya irio no kũrorwo rĩngĩ proteins na also vitamins boost kiasi nĩgetha ona kĩrĩa kĩngĩ angĩcoka ongererwo rĩ atige gũtuĩka kĩrĩa prone to homa tũu na nginya system yake ĩgĩa na hinya maybe ingĩ propose rĩngĩ tũcarie ndagĩtarĩ onakorwo nĩ private ũhĩgĩrĩire medical doctor wĩna ũgĩ ũtaaramu mũingĩ na tondũ maũndũ maya tũragweta nginya mbica ĩyo ĩtagwo Bariam meal nĩ kĩndũ mũndũ aheagwo akameria ameria rĩ harĩa hena thĩna rĩ nĩ
thiaga spotwo nĩ ndawa. Okay. So rĩu mbica yahũrwo rĩ nĩ rĩ refill spot agakorwo he spot yonekire na rĩu thĩna nĩ ũkũrorerwo hau hau spot ĩyo yonekera. Okay. Ĩtagwo barium meal. Koguo ingĩsuggest tondũ ndũngiuma mũciĩ ũthiĩ wĩre ndagĩtarĩ ndĩrenda mbica ya mũmero, no nginya ũconvince ndagĩtarĩ mũrwaru wakwa arĩ na thĩna ũyũ na ũyũ na ũyũ, nĩgetha ahote kũheana request ĩthiĩ rĩu kwa mbica, akĩhũrwo mbica ĩyo nĩgetha ahote kuona hihi thĩna ũrĩa angĩkorwo agĩcirĩria nĩguo mũrwaru enaguo. Nakwa nayo nĩ thakame ĩgĩkwo thorough investigation, tondũ nĩ harĩ bata ekwo all out, kila kitu ikaguliwe nĩgetha moving forward tukorwo tutarĩ na ati arorwo mwena ũyũ naguo ũngĩ no atigwo na thutha. Koguo tũngĩenda arorwo nginya immune system yake kana nĩ ĩra-react yo yenyewe, nakwa nĩ cancer ĩyo akĩrorwo nginyagia hau rĩ ahana atĩa. Nĩ andikĩrĩirwo nĩ ahona cancer mũndũ gwĩtwo Hiram? Tondũ Hiram nĩ henda twĩthĩte nginya njuĩrĩ nĩ aumĩte yothe. Amĩnyũkĩte njuĩrĩ nginya mũtwe na gũkũ thutha. Tũtiacokire kuo rĩngĩ, no nĩ twathire kiriniki maita ta matatũ Kĩjabi na Kirwesava, no kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twacoka. Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩ hĩndĩ ĩyo? 2015. 2015. Yeah. Well, Ngai nĩ agũteithia no akorwo nĩ ahonire, however ti wega gũkĩ-assume. No rĩu ingĩ request atĩrĩrĩ, ona tũgĩthiaga thibitarĩ tũcarie thibitarĩ njega. Ona mũno ti thibitarĩ ta ndagĩtarĩ, tondũ Isaac nĩ abatie gũkorwo na rĩrĩ na ndagĩtarĩ ũrahota kũ-recommend gwĩka assessment ya tondũ tũrĩa tuothe hihi angĩona na tuo. Tũrĩa wĩiguaga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, for example hũthĩre example na atumia nĩ marĩ ngaina ũrĩa eraga atĩrĩrĩ ndaigua ngĩrĩo nĩ kĩongo akamwĩra thiĩ ũthime pressure, thiĩ ũthime thakame one kana nĩ gĩkĩro gĩthiĩte thĩ. Koguo rĩ Isaac nĩ tũbatie gũkorwo na ndagĩtarĩ specific ũrĩa ũngĩrwo Isaac maitho make maronekana kana matũ make kana guoko akahota gũtwĩra thiĩ mweke gĩthimo fulani. So ngwĩciria that is very much important. Na nĩnjũĩ kuma haha rĩu no nginya twĩke so far tũtingĩhota kũmwĩra atĩ he mbeca tũrenda, because we do not have an idea of kĩrĩa Isaac aragerera. Therefore tũkwendaga kũheana update tondũ andũ nĩmonire twekĩra mbica cia Sunday, gwe tũrendaga kũmenya twambĩte gũthiĩ kwamba gũtuĩria tũmenye nĩkĩ. Unfortunately kũrĩa twathire ndiũĩ nĩkĩ maciumaga atĩ ũkũruta thakame na ũkaheo tũtawa hau, ona nginya ndawa cio cienyewe matiarĩ. Nĩ thibitarĩ no gũtirĩ ndawa. Nĩ ona kĩrĩa kĩamakirie eroreri nĩ njũĩ nĩ mũkuona kaũndũ gaka. Mwana ũkũringana na condition ya Isaac yothe rĩ, ĩyo yothe twamũtarĩria kana ũrĩa mũkĩmũĩ tondũ hatingĩaga andũ mamũĩ rĩ, twatwarĩire Isaac ndagĩtarĩ mũgeni. Ndambire kuoya riboti ya Isaac ũrĩa akoretwo ũrĩa ambĩrĩirie kaũndũ ta kau kũria ciũria ta icio ndoririe. Ciugo iria atũririe nĩ kĩguoko ithuĩ rĩrĩa twamwĩrire nĩ ironda irambĩrĩirie kuma wegwire nĩ benso na rũgano rũgĩthirĩra hau, hatirĩ ciũria ingĩongereire kana kũrutaruta, na akĩandĩka ndawa na ndawa iria twandĩkĩirwo ona kuu gũtirĩ. Twathire gũcirugũra Ruiru town. Anyway, I have a friend doctor na angenagia tondũ ingĩmũhoya ndagĩtarĩ wa kĩndũ fulani nĩ aheaga marutaga na thirikari, na ndeci nĩwe tũkũhũrĩra ambe ũmũhe analysis ya Isaac kuma harĩa kĩambĩrĩria nginya mũico, tondũ ndagĩtarĩ ũcio angĩnĩ recommendera mũndũ fulani
ndahitagia koguo nĩ njũĩ that is one of the thing tũkwambĩrĩra nĩgetha rĩrĩ tũtikae gũkorwo tũgĩteca Isaac tũkĩmũhaka mũtutu na maguta na ndawa ironda-inĩ yani tũrageria nĩ ta kũnyua pain killer nĩ ta kũrĩo nĩ kĩongo ũgathiĩ ũkaguthũkĩra Panadol no ndũramba kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratĩrĩga kĩongo kĩu gũtura hihi nĩ mĩnoga nĩ fatigue nĩ nda ĩna thĩna kana wĩna thĩna ũngĩ ũrakũhana pressure ya batire so ngwĩciria kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere tũgwĩka but no nginya tũngĩa kũhe update ĩno nĩgetha ũhote ku understand Isaac harĩa akinyĩte ndagake gũkĩhĩrwo ugage mwĩroreri tũtiakwĩrire nĩkĩo tuona tũheane update ĩno na twa make sure nginya ndagĩtarĩ haha cikwe haha tũnũroraga Isaac na ngũcia report yo Isaac mũndũ gwĩtwo Hira mwaheana no the same na ya Shiko tondũ definitely Shiko nĩ akĩheaga update mũndũ gwĩtwo Hira before hũrĩirwo thimũ mũndũ wothe nĩgetha tarĩu Shiko no ahote ku identify ironda icio no ahũrĩire akĩmũthambia niĩ rĩrĩa nderirwo nĩ ndagĩtarĩ tondũ ndiakoretwo ndĩ gũkũ ĩno baruthi ndaigire ta ingĩ gwa bara niĩ tondũ ndambire arĩa twarĩ nao twarĩ handũ twetereire mbia rĩrĩa manjũririe nĩ kĩhira ngĩmera niĩ ũrĩa nderwo ndiũĩ kana nĩngũhota kũmwĩra ndokĩrire niĩ ngĩamba ngĩmehera ngĩthiĩ ngĩikara harĩ rĩu ngĩamba ngĩũria atĩrĩrĩ mwathani nĩkĩ kĩũru na mwana ũyũ witũ ironda ciauma kũ yani kithamiri kĩrĩa gĩokire thĩinĩ wakwa gĩokire gĩthamiri gĩa kũnyinainia mwĩrĩ gĩa kwamba kũmakia ũndũ itarĩ ndaigua kana ũndũ itarĩ ndona irondo nĩ ciaumĩra from nowhere ciaumĩra moko ũndũ ũcio nĩ waningire mũno anyway koguo Isaac nĩ immediately ndoima haha ndĩramba kũhũrĩra ndagĩtarĩ nĩgetha moving forward ikinya rĩothe tũgũkinyũkia tũkorwo tũkĩrwo thiĩ hana tondũ mistake ĩrĩa ngwĩci twĩkĩte all along nĩ kwaga specific doctor ũrĩa ũngiuga thiĩ hana ĩkaiona tondũ Isaac ti mũndũ ũrabatara gũkorwo tũkĩguess ironda ici twetĩkanĩire na ndagĩtarĩ acio erũirwo atĩ nĩ bed sores na twakorwo ndagĩtarĩ mũnogu ũtarĩ mũrĩhe wĩna stress koguo nĩaroria mũrĩrĩkia rĩ ũcio ngengire next nĩgetha arĩke inũke no makariganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai onokorwo he mwĩroreri haha ndagĩtarĩ whether ona ti mũrwaru ta Isaac kana yani mũrwaru o wothe gũtirĩ mũndũ ũturagia maru akahoya mũrimũ so wĩ ndagĩtarĩ na kĩheo kĩu ũhetwo nĩ Ngai gĩtũmĩre ũrĩa kũrĩ tiga kũnyarara andũ tiga gũkorwo na mamudi na andũ tarĩu ta njĩra atĩrĩrĩ baruthi for sure ũkĩkorwo na mamudi na mũndũ ta Isaac wamũiguĩra mwana ona wamuona nĩ mũnene ũguo no hatirĩ ũndũ woi ahana kana ka mĩaka ĩyo ĩna na by the way no gatũmwĩra Isaac nĩ arakinyire mĩaka 25 he is 25 years na no igua thĩna wokire na 4 years it is such a journey mĩaka 21 we ũndũ-inĩ ũyũ Ngai nĩ amũteithĩtie na Ngai witũ akoretwo mwĩhokeku na niĩ ũrĩa niĩ thiaga ona mbere kwĩra aciari arĩa mena ciana cina wathe wa mbere wĩtĩkĩre mwana ũyũ waku na ngoro yaku na kuma hau the more ũrĩa ũgwĩtĩkĩra mwana waku ũrĩa atariĩ the more ũguo nĩguo society kũmuoera no ũngĩtenga mwana waku family kana andũ arĩa mwĩnao me hakuhĩ mekũmuoera atĩa tarĩu niĩ ũrĩa ndoeire Isaac ũrĩa ndamũtĩkagĩra kĩa noho mũtumia wakwa okĩire tondũ nĩonire mũndũ nĩ ena wendo ũcio wa kwenda mũrũ wa no kĩgĩa mũtumia bas wendete Isaac otherwise ngĩana nogore ta rekei ndĩmwĩre hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria wĩra ndũkanogere gatagatĩ thiĩ na mbere kũruta wĩra ũrĩa Ngai akũhete tondũ o hĩndĩ ĩyo ũraruta wĩra ũcio o kũu gatagatĩ-inĩ ĩyo no kuo Ngai okagĩra niĩ ndĩmwĩraga kũrĩ andũ manjũragia we Hiramu rĩ ũkahikia hau na mwana ũyũ wanyu ũguo ahana ngemena no harĩa ndokire rĩu ngĩtĩkĩra ngiuga nĩguo kũrĩ na ndetire kamũcemanio baruthi ngĩũra atĩrĩrĩ ndarĩ na aciari tondũ ndiakiumire from nowhere ngĩũka gũkũ thĩ ndarĩ na aciari tuna Isaac twarĩ na aciari no nĩ mathire kĩndũ kĩrĩa twekire nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio ũcio ngoro-inĩ citũ nĩ makua na matiracoka
na hatire handu gucoka gukuagwo gwacokwo riu ona niĩ hĩndĩ ĩno rĩrĩa andũ manjire kũnjĩra ũguo rĩ ndaugire atĩrĩrĩ mwana witũ nĩ niĩ ndatigĩirwo na nĩ niĩ ngũmũrora na gũtirĩ hĩndĩ ngamũte na hĩndĩ ĩrĩa rĩ o harĩa hothe arĩkoragwo nĩho ndĩkoragwo rĩ koguo gũtirĩ ũndũ ingĩcenjia ngĩĩtĩkĩra ngĩambĩrĩria kũmenyithia Ngai mathĩna makwa ngĩmũmenyithia Ngai andeheire mũndeithia o hau so nĩ wega kũrutaga wĩra ũrĩa ũraruta na gĩkeno wĩ mũciari wĩ hau tiga kwamba gũthikĩrĩria ũhoro wa andũ anyu tondũ reke ngwĩre okorwo harĩ kĩndũ kĩũru na ndigatiga kuga family ona family si andũ family nĩ kĩndũ kĩũru barũthi ũkoya wĩna mwana ta ũyũ oiye nĩ ũrĩragio maithori maingĩ maũndũ maingĩ ciugo wĩragwo njũru ukaigua ta ũngĩkua ngoro no niĩ ngĩra kũmĩrĩria mũciari wĩ hau ndeciria na rĩu mweherie nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mũnogu mweherie Isaac mũndũ gatirĩrĩ ona nĩkĩo mendete Isaac tondũ nĩ monire nĩ ũmwendete tũngĩakorire ndũmwendete tingĩhota kũmwenda no rĩu ũrĩa ũkoragwo mũiyũkĩtie na kũmwenda ndakwĩra ma na ithuĩ tũmwende nĩ barũthi ndĩũragia ciũria itari atĩa ndĩũragia atĩrĩrĩ for sure nĩ ndakĩmena mwana ũrĩa ũi maĩ Ngai ndamũmena acoke rĩu nĩ wakĩmũiga hau egũteithio no yani nĩ kaũndũ karitũ gakoragwo ge kaũndũ yani gatangĩhoteka gũtarĩrĩka nĩ Ngai wĩngĩraga thĩinĩ wa mũndũ na agakorwo Ngai witũ agakorwo e mwĩhokeku tondũ mwana ta ũyũ kũmũtigania ũguo mwana ũrĩa no nginya ũrĩmũcenjia diaper no nginya ũrĩmwĩkĩra maũndũ mothe ũguo mũigwe na mĩaka 25 atirĩ kĩndũ atĩ angĩnyitĩra gĩkombe kana gĩciko ehe aca nĩ ũmwĩkĩra maũndũ mothe na Ngai witũ ndarĩ atũnyihanyihĩria wendo ũcio tũra mũtumia wakwa na nĩ egũthiĩ na mbere kũwĩkĩra na no tũgũthiĩ na mbere na rũgendo na njuge Isaac akehera thĩ ĩno nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai tondũ nĩwe wamũmbire na nĩwe ũĩ bata wake e mũhuro ũyũ wa riũa na Ngai witũ nĩwe ũrwaragia nĩwe ũhonagia nĩwe ũguraragia neka maũndũ mothe na nĩ ũndũ wa kwenda kuonania wĩhokeku wake tondũ hangĩkorwo hatirĩ na kiugo wendo thĩinĩ witũ tũtirĩ ũrũmwe na Ngai ogo hatirĩ kiugo wendo thĩinĩ witũ hatirĩ kĩmwe ũndũ ũmwe na Ngai korwo nĩ tũkoragwo tũnyaraire ithaka rĩ o ta ũrĩa family itũ ĩkĩte rĩ na ti family itũ arĩa tũciaranĩirwo tondũ bũrũri wa barũthi arĩa tũciaranĩirwo we nĩ ũkĩmoĩ makoragwo marĩ ahonoki mũno ũkĩmathikĩrĩria na ciugo ciao cia kanua no mĩkĩre yao ya maũndũ nĩ kũra ndĩrĩ hamwe na Ngai tondũ hĩndĩ ĩrĩa wanyarara mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mumĩte ndemwe we ona nginya ona Kaini ndahanaga ũguo rĩrĩa na hĩndĩ ĩrĩa wanyarara mũrũ wa nyũkwa kũringana na situation yake ũrĩa tari ona kaba Kaini wakĩũragire mũrũ wa nyina arĩ mũgima ũyũ witũ rĩ ndarona ndaraigua ndarathiĩ kuma hau makanyarara mwarĩ wa nyina nĩwe ũrĩa Nyambura nĩekwo maũndũ maingĩ matiganĩte twathiĩ igoti-inĩ o aya andũ aitũ aya tũciaranĩirwo magakũrũgama na mwana wao mũcoke mũnjĩre andũ aitũ rĩ tiga nĩ Ngai ũkoragwo rĩ thĩinĩ wakwa na kũheaga hinya rĩ ingĩrĩha ndokamake wĩyũmie yes thank you Ciko ũkogeithie andũ na Nyambura ũkogeithie andũ igatũkĩrĩkia kuja Kamau kuja watu waona umekuwa mkubwa sio nowe Kamau ni ananehire na shukuru nikimwona kinene muno wake utasalimia watu kuja baby salimia watu kuja hapa ela ninyi gemono salimia watu na hiyo microphone waambie hi utasalimia waambie hi utasalimia haya sawa shikogeithania ndamugeithia eroreri tukire na ũru no tũracukuma mũndũ ta kwendo kĩmwĩre wĩ ũũ hota gwĩciria sister ya hiro timerire hapana acha njĩtagwo Ciko kana mama Kamau nĩ mũtumia wa Hiramu
Uria matanjũĩ. Jane Wanjiko. Ndũkĩmera nĩ ũroraga Isaac na ũmere Isaac akoretwo hana atĩa? Nĩ ndoraga Isaac. Isaac ndakoretwo mwega. Koja hamĩrĩre. Ngoretwo ndamũhe irio. Ta rĩu ndamwakĩrikanua arĩa ciĩkinya nda agacitahĩka. Cina tarĩ mama kororo ũguo. Kana rĩngĩ ũkĩmũhe ta cũrũ, o ũrĩa wakinya nda ũkĩmũhe ta gĩkundo kĩa mũico wothe agatahĩka na rĩngĩ nĩ ta irio iria ũkũmũhete mbere agacitahĩka ciothe, no ndegũtigwo na kĩndũ nda. Rĩu Isaac ndakoretwo e mwega biũ, kũnja hau hamĩrĩre mũno nĩho haratwekea. Okay. Haya, sawa, thank you Mama Emmanuel. Emmanuel no ũcio. Ena mĩaka ĩigana rĩu? 5. 5 years. Andũ a Ngai reke ndĩmwĩre mĩaka nĩ ĩthiaga. Ũguo uga tũranina mĩaka 5 na bamĩrĩ ĩno. Inyuĩ na bamĩrĩ ĩno tũranina mĩaka 5. Ona mwana ũyũ wokire tũkĩambia thabarĩ ĩyo. And as we speak, ena mĩaka 5. Koguo nĩ mwanega thabarĩ tũthiĩte. Koguo ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũno, mũkũririkanaga gatũkorire gũkũ kana gaka. So we thank God. Ũkanyambura ũmageithie nĩgetha tũkĩrekia. Okay. Ono ya sister ya Hiram uria munini pio. No nĩ njĩrĩga kwaria na ũrĩa mũitu ũcio ũkoragwo na kũrĩa etagwo atĩa? Bahe ũkoragwo na kũu Kĩnangobu. Ũrĩa watigĩtwo na kũu? Wambũi ndamũhũrĩire ngĩhũrĩra ndethaga namba ngaĩ-inĩ na ngĩhũrĩra Wambũi. Ndathaga namba ya Wanjirũ ngĩhũrĩra Wambũi. Haya, tũgeithia kwereria kamero. Mũrĩage aroreria abarũthi. Kanyite ũguo. Tekumaka. Habari twajĩtagwo Ann Nyambura na nĩ sister ya Hiram. Ũrĩa mũnini. Ũrĩa mũnini. Ũthomaga kĩ? 8. O 8? 8 ya tene kana na thaa ici? Na thaa ici. Aya, wauma hau gũthiĩ kĩ? Senior school? Kana? Grade 9. Oh, grade 9. Grade 8 no senior school? Kana? Grade 9. No. Kuma grade 9 ndio kuingia senior school. Oh, kuma grade 9 uingire senior school? Yes. Okay. No, thiagĩte ndona. Koguo that means mwaka ũyũ ũngĩraingĩra grade 9, then ũcoke ũingĩre senior school. Senior school nĩ ya mĩaka ĩigana? 3. Okay. Andũ maranditwĩra ndiramamenya wega, ya nĩ 3. Anyway, thank you mũno makĩria Nyambura. Maũndũ ithe ti mega? Ithe ũrathiĩ na mbere wega? That's good. Kwendaga gũgeithania tu. Rĩu andũ a Ngai tũkũrĩkĩrĩria hau, nĩ njũĩ tũtitigĩtie mbeca nyingĩ. Actually by Sunday tũtigĩtie ngiri around 14 itarutĩte mbeca tũhũthĩrie kũrĩa thibitarĩ, na koguo nĩ ndamenya mbeca cia ndagĩtarĩ nĩtũgũkinya handũ twage. However, ndikwamba gwĩtia mbeca thaa ici, ngwĩciria kĩrĩa ngwĩka tũkwamba tũ-seek guidance ya ndagĩtarĩ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũgũka haha rĩ tũkahota kũmenya kĩrĩa tũkũhũthĩra kũrĩa na tũcoke tũgetie hihi cia ndagĩtarĩ. Koguo ũguo nĩguo kũhana. Ngai witũ mũrathime mũno makĩria. Veronica, asante sana. Thank you Akina Monica na Rosa Wambui. Nina, thank you. Regina David, asante. Thank you Susan Kanusu, Doris Mwangi, Eunice wa Bugo, Beth wa Ngui, Stephen Geshoke na Kina Monica Jerry, Luce Marigi, ndako na goko. Koguo mũndũ gĩtũ Luce Marigi ndũkamake, immunity yake ĩcokete thĩ nĩ gũkorwo atekũhota kũrĩa, na nĩ njũru kuma hantu kũheo the right advice. Ni Moras, thank you Magi Gethu, Kina wa Moyo Rainbag, Tabitha Waja, Beth Wanjiko, Monica, Daughter of Zion, thank you. Aboy GNN, GMM, thank you. Dada Khan, asante. Sophia, thank you. Na arĩa angĩ othe tuma nao kina Pastor Mercy Favor, may God bless you so much. Mũkĩgĩa na mahinda mega, na nĩ njũĩ nĩ tũkũmenya mũthenya ũrĩa tũkũmũ update rĩngĩ probably next week, tondũ ndarathiĩ Malindi ũmũthĩ, na ndathiĩ Malindi maybe ngagĩcoka weekend.
koguo maundu ma niju next week, early next week tukoto no ngukwa ndari na ndagitari nigetha next week igikinya tukoto kimenya turamutwara ku na twathie gwika atia. So God bless you so much. Thank you no gututhikiriria riri turakungwira miaka 5 kuma riria twambaneirie na family ino, and we thank God because all along Ngai akoretwo ari mwihokeku. Wainina no arathoma ararikia next year na ni akindumite ngeithi nyingi muno turaritie na Kaira ndiramwandiroka koguo nejete ndemugeithie muno na atwiri ari omukeno ni uria mwamwikire. So God bless you so much. Bye bye. Bye.